Aria marauga mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA ndũraruta wĩra nĩ ũmenyo matarĩ ũrĩa mũbango ũyũ ũraruta wĩra. For every citizen, a dispensary treats. For every citizen, a health center treats. We send the reimbursement to that dispensary. Nĩ ciugo cia President William Ruto hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa ũgima wa mwĩrĩ nyũmba-inĩ ya KICC na kũrĩa aranĩirie na Kenya gũtetera mĩbango ya thirikari rungu rwa rũhonge rũrũ. In NHIF, you paid and waited for 3 months for the cover to be active. In fact, many people are pushing me to say, why don't you go back to that? No. You cannot tell a sick person, pay, wait for 3 months so that you can come for treatment. What about if they die? President nĩ ateteire mũbango ũyũ kũrĩa areganĩte atĩ thirikari nĩ yahũthĩrire kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 104 cia mũtambo ũyũ ũrĩa ũhũthĩkaga wa SHA, agĩtĩtĩrithia atĩ thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia hatarĩ gũcoka na thutha. So anybody seeking elective office, please avoid the noise, avoid the slogans, have a plan, because the people of Kenya are intelligent. The story of Hakuna Dawa no longer exists in the county of Nairobi, and we hope to improve even more because our target in this financial year, now selling SHA, is around 3.2 billion shillings, and we know where it is going to come from. So SHA in our work, Nairobi County. Gũkĩrĩ ũguo ciũria nyingĩ nĩ cireyumĩririe ciĩgemaine na mũbango ũyũ kwaga kũruta wĩra na mamwe ma mathibitarĩ kwaga kwamũkĩra marĩhi ma arwaru a SHA, gĩtũmi kĩnene kĩa aingĩ gwĩkĩrĩra nganja mũbango ũyũ. Put him on the line. Yeah, I mean, what he said, are you aware that many hospitals have not been reimbursed? Not many hospitals. Okay. We want... and can you tell us how much SHA owes hospital services already, for services already provided? He felt that accountability for how much SHA owes. No, you know, yeah. Let's not talk generalities. Okay, let me just call him. Call him, put him on the line. President mwena wake ararĩ na ihinda iritũ gũcokia ciũria na gũcũngĩrĩria kwaranĩria na amwe a arũgamĩrĩri a thibitarĩ kũiguithia a Kenya arĩa mararĩ gĩikaro gĩkĩ mũbango ũyũ nĩ ũraruta wĩra. We are discussing matters health, and somebody told us that you have some views on matters claims. Thank you very much, Your Excellency. This is Juliet Kikonyo speaking. On behalf of the Karen Hospital, Your Excellency, I would like to say that we have been working hand in hand with SHA through our partnership with my office and that of Dr. Messi. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ gũkoretwo na mũgomo wa arigitani kaunti-inĩ citiganĩte na ũrĩa ũracũngĩrĩria Kenya ingĩ kwaga motungata ma ũrigiti. The president for Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.